roiga kuma kuri aria makuhiriirie mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ne makoretwo makiruta mikana mihiu muno kuri mbeũ njithi ya ruciaro rwa Gen Z, ateteri ihoto cia muingi oro hamwe na ateti a mung'ethaniro iguru rigie mirurungano ya muthenya wa rucio. Ni mirurungano etanyitwo gwikwo icigo-ini ngurani cia bururi ya kuririkana mwaka umwe kuma hindi iria kwageire njuragano na uitangiki wa thakame, mbeũ njithi makiregana na watho wa kigina wa mwaka muthiru na magithie nginyagia kuria bunge-ini ya bururi kuria gicunji kimwe kia mwaka wa bunge giacinirwo. Kurerikana riu amwe maroiga aria magakorwo makiumagara muthenya wa rucio guthie mirurungano-ini meharirie tondu mahota kwaga gwacoka micii yao mari muoyo. Ndakora muthuri wetagwo David Day ni mutari wa mutongoria wa bururi maundu-ini megie kigina kana maundu megie wonjoria wa bururi. Ni arerire mundu umwe kure rurenda-ini rwa X kana Twitter, we tokea umira tu and uge goodbye kana wire andu akwanyu kwa heri ukiuma mucii tondu wa hota gugacemania na buruburu ya rithathi. Mheshimiwa wa kuria tiate wetagwo William Kamket, ndiye kana tumwite muheshimiwa, ni aritie akoiga ni araigwa kuri na gikundi kia andu marenda kurehe githagathago guku bururi-ini toria kwahanikire hindi iyo ingi, na roiga ni makoretwo makirira ati ni kwaumirire andu guteng'erio ni nyanake kiumia kiu githiru na miti ya macembe. Araugire geriai rita riri muthenya wa rucio ni tugatuma nyanake kuma guku mwena wa Pokot makamuteng'eria na mamuhure uria mutari muona. Ndakora nake muhiuri wa mucarisha wa reingi muthuri wetagwo Silvanus Osoro, onake nduikane tukumwita muheshimiwa. Aroiga kiumia kiu kirathirire riu ni atongoria mung'ethaniro arorota kurerikana ati nio mabangire mirurungano ya kuhinyiriria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat atige wira ni undu wa gikuo kia Albert Ojwang. Aroiga ni murabanga mirurungano ya kuririkana arunanyu no turenda kumwira maundu matigukorwo toria murerigirira. Ni uhoro wa giemekana ya retio ni atongoria na thiriti ya Mugathe William Ruto ireronania kuri na mipango ya gukana igirira mirurungano ya muthenya wa rucio na hihi kurehe githagathago. Rugano ruri karatathi-ini ka mbere, ga keri, ga gatatu, karatathi ga kana, ga gatano hamwe na karatathi ga gatandatu ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ungithie karatathi-ini ga keri nicio twagweta cia David Day na mundu ugwitwo Osoro na William Kamket. Tariu mĩario ya Day kurerikana kuma hindi iria athire haria andu aria makuhiriirie mutongoria wa bururi akoretwo akiaria mĩario mĩũru, mĩario ya kunyarara Kenya aria angi na kuigua ta matagiriire gukorwo mari na mugambo. Tariu ni arerire mbeũ njithi umwe kure rurenda-ini rwa X kana Twitter, inyue andu a ruciaro ruru rukigu mureciria ati ni mugukorwo mugiuka kugarura thirikari. Gutiri handu thirikari ya bururi wa Kenya igicenjanio na njira kana kugoithio na njira iyo murakorwo mugiciria. Umirai no uge kwa heri kuri andu akwanyu wahota gugakorwo ndugacoka uri muoyo. Nindakora nake mundu gwitwo Kamket na aroigire ni kurehe nyanake kuma kuria mwena wa Pokot ciume kwa ciuke guku Nairobi kuharagania mirurungano. No igire uguo amurikitwo ni kamera, borithi makionaga na makiiguaga na gutiri nginyagia andu a NCIC merega kwaria nake. Mundu gwitwo muheshimiwa ucio wa Mugirango gwitwo Osoro onake no aritie mĩario ĩno ya kuruta mikana iguru rigie mirurungano iria kahanika muthenya wa rucio. Na speaker wa gikaro kia bunge ya bururi Moses Masika Wetangula aroiga mirurungano ya Gen Z iria bangitwo muthenya wa rucio ati acogeria nene ya mirurungano ĩno ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Aroiga atongoria mung'ethaniro marabanga kuoya kana kurehe githagathago guku bururi-ini witu wa Kenya makihuthira mbeũ njithi mathie barabara-ini na mirurungano-ini ni undu wa kwagithia kiene thirikari ino irikuo. Aroigire ona gukorwo ni kuri wiathi wa kwiyaria na wa kururungana ni nginyagia andu makorwo magitia watho. Ona mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nake ni aritie hindi merega kuria Navakholo kaunti-ini ya Kakamega micango-ini iria makoretwo makiaria. Karatathi ga gatatu uria mbeũ njithi nao marabanga mirurungano ya muthenya wa rucio. Na ni no utanathi hau ri Isaac Mwaura mwaria wa borithi, mwaria wa thirikari sorry tondu mwaria wa borithi etagwo Muciri Nyaga. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura Maigwa aroigire muthenya wa rucio gutire mirurungano, maundu magathio na mbere o uria kwagiriire. We ureciria ni ugathie kururungana ikara kwanyu mucii kana nyumba
ururunganire ku araririo gwa kĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiagithia kĩene ũhoro wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthenya wa rũciũ no nĩ mĩrũrũngano ĩtĩkĩrĩtio nĩ borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Bamĩrĩ cia anake arĩa moragirwo hamwe na airĩtu nĩ matwarire marũa makĩheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano kũrerĩkana kumwe gwa kũrĩa kũratanywo gwakorwo na mĩrũrũngano mũno nĩ barabara-inĩ ya Moi Avenue, kũrĩa Tom Mboya, Harambee Avenue, oro hamwe na Haile Selassie, Koinange Street, Mwindi Bingu Street, University Way, harĩa barabara-inĩ ya gũthiĩ Bunge City Hall Way, Aga Khan Walk, oro hamwe na Taifa Road nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩrũrũngano ĩrerĩgĩrĩrwo ĩgakorwo ĩcacĩte na njĩra nene. Na mũnene wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũtagwo Seda nĩoigire nĩ makaheana ũgitĩri kũrĩ arũrũngani, no karatathi-inĩ kau ga gatatũ harĩ na amwe arĩa mahithũkĩire mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru akuĩte nyahunyũ na kũrerĩkana mabangĩtwo magabangĩka na makaheo mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yambĩrĩirie tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, mutumia ũgwĩtwo Grace Njeri ecirĩtie mĩrũrũngano ĩyo ĩgakorwo ya thayũ. Ĩndĩ nĩ agĩthire na akĩhingũra biacara yake kũrĩa Mfangano Street mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ akoretwo oya roni nĩgetha ahote gũkorwo akĩiga biacara yake ya iratũ. No thutha ũcio mũndũ wothe warĩ kũrĩa New Sunbeam Shopping Complex kũrerĩkana atĩ mwaka ũmwe thutha ũcio andũ acio matirĩ mahota gũkorwo magĩcokereria. Mutumia ũcio arauga rĩu nĩ ihinda akoretwo na rĩu iritũ nĩ tondũ ena roni ararĩha, ena ciana arĩhagĩra thukuru, ena maũndũ megiĩ irio, na arauga andũ aingĩ gũtirĩ gũteithio mateithirio ona thengia gũkorwo thirikari nĩ yamerĩire atĩ nĩ ĩkamateithia. Nginya ihinda rĩrĩ matirĩ mateithio oro na hanini. Mutumia ũngĩ ũretwo Jane Makau oro nake biacara yake nĩ yathũkangirio, mĩkora yaingĩrire nduka yake ĩgĩthiĩ na stoko ya ciringi 500,000. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana ga gatano nĩ mũirĩtu ũretwo Zaha Indimuli arauga nĩ akorirwo akĩona andũ aingĩ magĩkua, mathiko nĩ athire maingĩ mũno nginya agĩkinya handũ akĩremwo nĩ kwaria. Ti atĩ ndarĩ na mũgambo, no nĩ atĩ nĩ arĩ na mathĩna makoretwo mamũgũmĩire ma kĩmeciria nĩ ũrĩa arata ake aingĩ moragirwo mwaka mũthiru, mwaka ũcio wa 2024. Cia Albert Ojwang ciĩ haha karatathi-inĩ ga Shesheni hakuhĩ nawe.